Jama na mibango ya kunina mũmbunge Kururia kiuteti kugerera wodi ya Githobokoni iria nikuo kwao mucii. Ni ndamugeithia aikari a Gatundu North na aikari a kuria gwitu Githobokoni, na nie marĩtwa makwa njĩtagwo Harun Gaceru, uria wari former PA wa Mheshimiwa Kururia, Mheshimiwa kuma kuria gwitu Githobokoni. Ni ndauga ni ngwanirira tondu wira wakwa ndiruge ni wa kwanirira, na ni ngwanirira jama ikoretwo ikibangwo, na jama iyo irorete gukorwo successful, na jama ile ikoretwo ikibangwo ni ya kunina Mheshimiwa Kururia kiuteti. Na Mheshimiwa Kururia kiuteti araninwo na njira ino kuma riria aingirire giti-ini na akĩigua ni atoria andu amwe. Andu acio immediately ni mamikire sure ni megwetha njira ya kweheria andu aria itugi cia Kururia, andu aria akwao mucii wabici. Niki giatuma mecirie uguo tondu riri Githobokoni wadi nikuo Kururia umite. Githobokoni wadi ungirora Kururia ciaikirio ciaikirio broko, na Mheshimiwa wa kuma rugongo angiaga kuheo kura broko itikira na magiti kiu ndangikiona. Namba igiri ya mũmbunge uria waturumirire ari na kura twamutigite na kura 2,000. So hatari Githobokoni hari na thina. Andu acio mambire magischeme uria gwehera wabici, na mascheme uria gwehera wabici maugire atiriri ati ni ndaira andu agwitwo basari. Mau ndaira andu agwitwo basari ni ma involve ginya DCI, na gutiri kindu kionekire mahitia tondu ciari jama theri. Andu a Gatundu North ti akigu, andu ni moi process ya basari ni ki, na gutiri handu PA akorwo signatory kana sainaga minutes cio horo wigie basari. Uguo uhoro ucio no wathire no kirema, no agenda yari ki ya kweheria Gaceru wabici. Na hindi ria Mheshimiwa ndamwirire ni ngirwo muno ni andu acio, ni anjirire Gaceru eherera andu aya tondu no tigani siasa gutiri mundu ona mungikara metha imwe munyuanire cai nake, na nie ngikiehera. Kuma hau jama iyo ingiri ni ya kweheria andu aria me CDF. Ni moi kwina mutungatiri witagwo Waititu, na ni kuri muiritu witagwo Susan akuma Githobokoni aria otu maratigarite kuria Githobokoni ward. Andu acio ni kuraskimirwo, kuracamanio micamanio, na kuroneka ati andu acio ma ofisi wodi ya Githobokoni bado no matetere maendeleo. Uguo jama ira bangirwo ni kairitu kau getagwo Wani nigetha gutuike anga kwina uhoro ginya wa besha ni ra succeedire. Na riu kindu kia mbere surprisingly ni turaiguire kwirwo makiro marizaini, na to marero marizaini gutire investigation yekitwo, gutire igoti-ini guthietwo gugatuika andu acio me guilty nigetha makiro marizaini. No statement ya mbere irauma wabici Mheshimiwa ara advise atiriri ira andu a marizaini na njira iriku, marizaini niki athi guilty kwa accuse kana gwikuirwo ni guilty, na ni kuronekana na ni kumenyekete anino urarehagirwo mbeca icio, na no nyitikite na mbeca cia afitha IACC akihurwo mbica anyitite mbeca icio agitunyo mbeca icio arikia kunyitwo nigetha niguo etire Waititu na Susan na muthuri ungi wari hau nigetha moke maigirio biacara-ini iyo ya uhoro ucio wa mbeca. No hatire handu mahutanitie na mbeca icio, mbeca ciari na muiritu ucio gwitagwo Wani. Niki kiratuma andu aya maskimu uhoro wa Githobokoni. Uhoro wa Githobokoni kindu kia mbere, hindi ria andu othe meherio metha-ini ya Mheshimiwa gwatuika gutire mundu wa Githobokoni, maundu ta megi uhoro wa kwandikana wira, uhoro wa TSC ni kumaga marwa ma guteithia andu. Mheshimiwa ni aheagwo, gutire mundu ungiteithika na marwa macio tondu andu aria me metha-ini iyo ni andu akuma Chania na Mangu. Kuma hau ni gukaga uhoro wa borithi gutire mundu gwitũ wa Githobokoni mwandike tondu andu aria me metha-ini icio nio mamba kwihuriria maratathi macio. Kuma hau kwina uhoro ta wa ikundi, uria ikundi cietanagwo, ikundi icio cietanwo ta cia atumia hindi no ta rukidikia guka guku andu agwitu matiteithikaga tondu ikundi iyo na metagwo gakundi kamwe kuria kungigitwo ikundi 10, na moka hau matigiteithika. Thaa 3 cia utuku ukuigwa niguo mararikirio uhoro ucio. Kuma hau ni ngwenda kuga atiriri thiini wa hindi ria ndari wabici ni ndatindikite projects, na project ira ndatindikite ni ndatindikite project ya Gakoe primary ni ari na social hall, na ni ari na kitchen na store ciahetwo mbeca na ika approve. Ni twari no horo wigie kuria Githobokoni kundu gwitagwo James Jenga gutikoragwo cioro ni ciahetwo mbeca na ika approve. Ni kwari kundu gwitagwo Ihiga-ini primary ni kwahetwo mbeca ya gwaka administration block na kioro na ikahitukio na ikaheo mbeca. Ni kwari cukuru itagwo Makohokoho primary school. Makohokoho primary school niyo cukuru iria tu ina boarding
ina ciana cirabodi na ndiri kitchen ni ahetwo bia cia kitchen 3.5 million na ika approve kuma ho nituthie kura gwitagwo gatei primary ni ahetwo irathi 5 kitchen na kindu gitagwo kioro 10 door ablution block ikaheo mbeca na ika approve hindi ya ndaumire wabici mweshimiwa ni gwithirio atiriri gaceru project icio cia githofokoni ri nicio arenda kuyaka nacio na ikieherio ciothe project heginya mbeca na ikahitukio itigitio kuneo contractor yake ciothe igikanjwo na ikieherio tondu ndoro ni matigwo wabici mareika riu tha ici ri ni kurakirwo fara cia kera cirakirwo fara 13 13 loads thini wa fara 13 nama ona fara onemwe githofokoni ndi nako cirakirwo cania na mangu na kuria gituamba maraheo kabara kanini tufara tunini ngoria atiriri where is equity ona andu aya makiendaga cania na mangu ri kama nakira kuiguira githofokoni thaniki kaithu githofokoni twagituikire ni ithuĩ nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩ ithuĩ twethe mũmbunge tuciare mũmbunge turere mũmbunge tuhunjĩrie mũmbunge na mũtungatĩri ũcio mũrathi gũtwara ACC mu support yo ithuĩ ni ithuĩ mu support ingire gĩtĩ mũtekumwenda inyuĩ ni inyuĩ mumugagĩrĩria nigetha ndagathurwo o inyuĩ mumugagĩrĩria ndagathurwo ni inyuĩ mũrarĩa rĩu metha-inĩ ni inyuĩ metha-inĩ githofokoni ni nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩ fara 13 igakwo na nginya fara nemwe ndĩngĩakwo gwitũ githofokoni ciothe igakwo na gũkũ I mean we have to talk about this uhoro no nginya twarie tondu uhoro riu ni ukirite mitheko andu acio muronire makinyitwo hau ri ati muritu totioretwo Susan ni mundu uikaine ka munya kana kio giake atanaingira gwa Kururia egurire mugunda ruiru na gaka nyumba ya ngorofa nari na rori cia Kenya ni mundu turutaga wira umwe naka wa kwendia ngũ na ni mundu wikio giake ni mundu wirutagira wira ucoke uigwa ati ni aguthiite kugira ngiria gacigana na hau ati anyitwo ni EACC mutungatiri ucio retwo aititu ri mutungatiri ucio nginya Kururia kume kihi ona nie ndi kihi aturite mutungatiri witu ni tuwe history yake tutire toigwa nginya itura agikuirwo kuiya kindu kia mundu kana cira na mundu utire mundu toy pastor waititu na size ni ashidikon utire mundu ta mui ndahaicite ngathi icio ciothe muici tha ici ni maundu araigirirwo maundu ma giconoko maundu ma kumucionorithia nigetha makorwo makiherio wabici na tondu matigira hotire kuherekana njira ingiri no nginya mangiretheirwo kiundu kia gikuma fix na kairitu kau gegwitwo ani niko kahingicite mutongoria witu Kururia na njira ya mwanya na njira nene muno makiria akamuhingica nginya tha ici Kururia gwitu githofokoni uwi ni kuo mucii gutire kindu tungirahira tuge ati githofokoni iteithikite no tongoria uthiite ri wathie kunina miaka ene uguo ri ni nguga taru maundu macio ma basari meragwo ati ni ndaiyira andu itu basari akaimwo anga ni ndaiya anga ni ndeka atia just propaganda ni njira ciari cia kunjiheria wabici ni nda supportete mweshimiwa na millions and millions of money na mahinda makwa na indo ciakwa na ngari ciakwa ciothe ni ndire muthini wa guthie gwetha mbia cia ciana cia ndigwa na hau na ciana cia kiria ndina mundu ina indo ciake guku ni gwakwa mucii ndi ndikomborete nyumba I mean ndina maundu makwa ndi mundu wirugamirire uguo ni interest yakwa yari githofokoni iteithike ndiari ya maundu maingi no maundu macio mukire kurehe ri yari o jama eno ri yambiri gubangwo ni mundu umwe kana ateti aria mendaga kurugama giti na ni mamenyete wega Kururia gucoka giti ria keri gatundu north ni githofokoni agakimenithanio na andu ao agakirekwa menwo kwao maendeleo makaga kwao gutiri undu urathi na mbere githofokoni na ithu tutigukira ringi no nginya tucokie mwana witu mucii we have to reclaim our son back at home tutigwitikira ringi gutuika nyungu iria rugaga na ndirie ni turenda mawira ni turenda gwitu kugia na development ni turenda ikundi cia tano na nditu magateithika ni turenda mbeca ikigao na ithu tukagairwo we want representation ni turenda tukorwo metha-ini wegayagirwo tondu giti giki ritwethire na tikuheo twaheirwo giti twethire na thigino na twethire na gukira tene na guthura na twendete tukiheana broko kuria kungi mangu na cania ri mwagayanire inyuothe mukigaira andu anyu no gwitu twaheanire broko tutigutwika nyungu ringi iria rugaga na ndiri thank you ngai wa murathime na ndimwire atiriri uhoro ucio wa EACC hatire kundu Mr. Waititu araiyite kana mutungatiri Waititu araiyite gutire kundu mundu gwitwo Susan araiyite irari jama ya kumeheria wabici na nikio ronire atiriri makirwa ati resign mana resign na njira iriku mana resign ni igoti ririku matwaritwo merwo ni guilty ni andu igana matwaragwo igoti na makonanga matiari na mahitia we won't allow that tutigwitikira thank you sana.